Mokuinera nginya thie na mutirima Otugate nginya maende manoge Wewonire wega ugocagwo nĩ niĩ Ndũrĩria rũirigo rwa tha igũrũ rĩakwa Mokuinera nginya thie na mutirima Otugate nginya maende manoge Wewonire wega ugocagwo nĩ niĩ Ndũrĩria rũirigo rwa tha igũrũ rĩakwa Bas, Kenya na Koraya na Kenya nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca rĩa gũkumia mwathani rĩa kũmũcokeria ngatho gũkũ nĩ kwa Inoro. Niĩ na niĩ njĩtagwo Simon Kamonde handũ-inĩ ha mũndũ gwĩtwo Nyox wa Kata gũkũ nĩ kwa Inoro kũrĩa twĩ mwena wa Facebook gwĩtagwo Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ @Inoro FM na mwena wa X nĩ @Inoro KE na mwena wa YouTube nĩ Inoro FM na nĩ tũrĩ na WhatsApp channel itũ ĩtagwo Inoro FM. Rĩu nĩ ndoka nĩgetha tũkorwo twĩ na gĩbindi kĩega gĩa kũgoca na gũkumia mwathani na kũmwĩra nĩ wega na kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ atũkinyĩtie kũndũ tũteciragia no tũkinye, nĩ tondũ nĩ atũkũrĩte maũndũ-inĩ maingĩ, nĩ atũhonoketie tũtikuĩte, nĩ atwĩkĩire maũndũ ma mwanya, nĩ atũtongoretie maũndũ-inĩ maitũ mothe. We wĩ Kenya na Koraya na Kenya, good morning. We utahotete gũthiĩ kanitha, we ũtarĩ Kenya, we ũtatũthikĩrĩria wĩ ndaya, wĩtagwo ndũ nĩ ndaya from Kanĩku. Ĩtagwo ndũ. Ĩtagwo ndũ. Wĩtagwo atĩa? Na nĩ ũhĩtagia. Ate Kenya na Koraya. Naguo gũthiĩte wega. Thi diaphragm. No imagine mũthikĩrĩria hau athi agũthikĩrĩirie. Ĩtagwo diaspora. Ati we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ bũrũri-inĩ na wĩ nja ya Kenya. Diaphragm. Mathikĩrĩria twambĩrĩria ũguo nĩguo twambĩrĩria show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambe ngũririkania gũkũ gwĩtagwo kwa Inoro na twĩna mbeca ciaku ũmũthĩ arĩ tarĩki 15 mweri-inĩ wa 2 wa February naguo mwaka nĩ wa 2026. Nĩguo ndĩrenda gũkwĩra atĩ twatigia thikũ 2 tu kana 3 gĩothi gĩkorwo gĩthire gĩkĩ gĩa changamkia, na rĩu no ũkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa megũkorwo makĩhotanĩra mbeca. Ũrabatara kuoya thimũ yaku hinya *236*2# ucokie ciũria 2, cokia kĩmwe, cokia 3. Warĩkia gwĩka ũguo weterere thimũ gũkũ kuma gwĩ Kamonde Simon ũrĩa wĩ ceceni-inĩ ĩno ya Inoro FM. Nĩ ngũgwĩtĩra ciringi 15,000 itanarĩkĩrĩria. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no gũkorwo wĩmenyete Inoro, gũithĩrania cia Inoro, memerekia gũkũ show iria marehaga, ũgacoka ũkoya thimũ yaku kainya *236*2#, *236*2#. Warĩkia gwĩka ũguo weterere thimũ yakwa ngũnengererie mbeca bari. Na tondũ nĩ twambĩrĩria tũkwamba kũigua gĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo rũrũ nĩgetha njoke welcome praise and worship team tũkorwo magĩtũtwara mbere kumania na haro rwĩtagwo nĩ ngũkũinĩra nĩ rwa mũrata wakwa mũthuri twendete, mũthuri tũinagĩra wega, etagwo Isaya Ndung'u. Ndũrĩria rũirigo rwa tha igũrũ
Ngai we bonire tugocagwo niwe ugocithagio ni ithue tuturerie ruirigo rwa tha iguru riaku we ni uturutite kundu kuraya rimwe ona ithue twerora tutietekagia ni ithue twaririkana ikira iria wanatukiria ni uturutite kundu kuraya ni utwikire maundu maingi ni ututugite no tugi wa magegania nikio tuoka ithue the twina praise team tugucokeria ngatho tukugoce ona tukumie ritwa riaku ni tondu ni twambiriria tukwamba tutongorio na mahoya ni John Praise abia tugeithie tugeithie ni timu ino ya bata muno twendete timu matutongoragia na njira yerekereire andu a bata andu a mwanya Ngai witũ amatongorie na mahe ũtatũ wake mũtheru ũmatongorie nigetha matikarute tari o wĩra no ngumo no gocirie tũgũkorwo tũgĩcokeria mwathani imũkinyĩrĩre ina mũtararĩko mwega. Good morning John Praise. Good morning. How are you? I'm fine, thank you. You're fine? What about you, man? I'm very fine too. Glory to God, man. Diaphragm kukoaje? All is good. All is good. We're good. We're good. You're good. No, we're good. Everything is good. No menya between we and good. Hena kigo kingirauga hau no ndungikigua. Kireko. We are good. But we say we're good. We're good. We're good. Kune kia muracia. Right. Good morning, Jaspat. Do you know that it's not a laughing stock? It's not a laughing matter. Kegwararia ni kia muracia. Ndorashia ni marenda gutunina. Matirikitie nginya na bara na Ukraine na nimoka gutuhure. Na gutuhura bare. Ni ndi mwega Ngai ni nyonekanire. Akandathima akanjikira maundu mega. Ona gutire gaturwa ndina ko ati ndumitwo njaririria andu. No njuge aria mararegire kuingira mutego ucio ri matina posto. Tikurega. Ndiona kuri na aingi matana gwa thini wa mutego ucio acio matina postwo. Nikugerera atanagerera. Na neo aingi. So we love our sisters so much. Na mathio na mbere. Na gukorwo matekuingira mitego-ini teo. Yes. Ndoka twambararie Ngai. Ni woka. When you were away, I was respected and I was being used as a vessel of God. But as you come back, we will hold your microphone. Teacher Beatrice. Yes. Good morning. Good morning to you. How are you? As beautiful as usual. Good to see you. You're beautiful. You. Oh, me, thank you. Nedoria, how are you? Angela, as beautiful as usual. I got here. Thank you so much. Niye jitago Teacher Beatrice. Kwa mitandao yangu yote. Na nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nimuoka. Nituoka nigetha tugoshe mwathani na tumukumie hamwe na thikiriria aito. Na no tukiende kumenya mweno ria mari na nyimbo ria mangenda guthikiriria koguo matwandikire gwa 22989 22989 and also our social media platforms. Okay. Thank you so much. Welcome tuthie riu na mbere nigetha tugoca mwathani tumwire ni wega tuthie na mbere tugicaragia mbeca muthikiriria *236*2# *236*2# kuria mwena wa SMS ni 22989 uria ungienda gutumenyithia ndumiriri yaku nguhi wenda rwimbo ukorwo rugukinyira andika gugwa 22989. Let's go. Hallelujah. Gaisha bari nesha menyire niwe muthamaki riria wari kirimaine iguru washinire igongona ria Elija na mwaki munene anabii othe abari ukimatinia mitwe ni mianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe ĩtirie hinya waku Ngai cia ndagoni ciaunĩkangaga icunjĩ Yendi ni mianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe ĩtirie hinya waku Ngai cia ndagoni ciaunĩkangaga icunjĩ
Afilisti matahire ithandũkũ rĩa Mwathani, makĩrĩtwara hema-inĩ ciao, makĩrĩiga kũrĩa ngai cia Dagoni ciakomaga. Ngai cia Dagoni ciaunĩkangire icunjĩ. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Gũtirĩ ĩngĩigananio nawe, tirie hinya waku. Ngai cia Dagoni ciaunĩkangaga icunjĩ. Nĩguo Ngai, nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Gũtirĩ Dagoni ciaunĩkangaga icunjĩ. Gũtirĩ ũngĩigananio nawe Ngai. Gũtirĩ. Nebukadineza thondekeire mũhianano wake, agĩatha nduma ũinamĩrĩre, kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩinamĩrĩra mũhianano ũcio. Mĩaka mũgwanja rĩire nyeki o ta nyamũ. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Gũtirĩ ĩngĩigananio nawe, tirie hinya waku. Ngai cia Dagoni ciaunĩkangaga icunjĩ. Gũtirĩ. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Oiga gũtirĩ. Ĩngĩigananio nawe, tirie hinya waku. Ngai cia Dagoni ciaunĩkangaga icunjĩ. Gũtirĩ. Ndoiga nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe Ngai. Gũtirĩ ĩngĩigananio nawe, tirie hinya waku. Ngai cia Dagoni ciaunĩkangaga icunjĩ. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Gũtirĩ ĩngĩigananio nawe, tirie hinya waku. Ngai cia Dagoni ciaunĩkangaga icunjĩ. Nĩma nama na ti itherũ Ngai, gũtirĩ ngai ingĩ cingĩrũgama mbere yaku. Gũtirĩ hinya ũngĩ ũngĩtiria hinya waku Ngai witũ. Nĩkĩo tũrakwambararia na tũkagũtĩa mũno rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, tũkĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mwega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai witũ nĩ wega ona nĩ tondũ wa gũtũihũria na hinya waku Ngai. Nĩ thank you ona nĩ tondũ wa gũtwarahũra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai witũ. Tũkagũgoca na tũkagũtĩa mũno Mwathani nĩ tondũ nĩ tũramenya gĩkĩ nĩ kĩama gĩaku. It has taken your hand, O Lord, for us to be where we are today. Mwathani amũkĩra ũgoci, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ citũ. Ngai witũ nĩ thengi ona nĩ tondũ wa gũtũhe kanya tũke tũkũgoce na tũgũthathaie thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Inooro FM. Mwathani rĩtwa rĩaku nĩrĩo tũgũtũra tũnenehetie thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno Ngai. We nĩwe tũgũtũra tũrahaga mawĩka maku Ngai, tũrahaga mawĩko maku Mwathani nĩ tondũ nĩ maingĩ na nĩ makũgegania Ngai witũ. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ citũ. Na nĩ wega ona nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ Ngai witũ. Tũgakorwo twĩ haha tũgĩkũgoca Ngai witũ ngoro citũ.
cigegetio nĩ mawĩko maku ma magegania. Nĩ thengio Mwathani ona nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe arĩ. Ngai witũ mũririkane Mwathani no mwĩke wega. Nĩ kũrĩ maratũthikĩrĩria Jehova Ngai makĩharĩrĩria gũthiĩ nyũmba cia ihoero. Mwathani twahoya Ngai witũ ũngĩmatwara no makinyie na matuĩke gwĩgwatĩra kĩrathimo gĩaku Ngai witũ. Mwathani ona arĩa maratũthikĩrĩria magĩthiĩ na njĩra Jehova Ngai ng'endo ngũrani ngũrani. Ngai witũ maririkane Mwathani tondũ we nĩwe ũheanaga tha cia njĩra. Mwathani matware no macokie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amũthingu tũtingĩriganĩrwo na nĩ kũririkana arĩa maratũthikĩrĩria Mwathani ngoro ciao cinamĩte Mwathani nĩ gũtigwo nĩ endwa ao Ngai witũ. Mwathani onao twametĩria hinya waku. Maririkane Jehova Ngai witũ. Mahe thayũ wa ngoro mwĩrĩ ona meciria Mwathani witũ. Mwathani nĩ thengio na nĩ tondũ Mwathani wĩkaga maũndũ mothe kũringana na ũrĩa we ũrenda. Na nĩkĩo we Ngai tugaga atĩ ndũragio ciũria Mwathani witũ. Ĩndĩ nĩ tũkaga kũrĩ we na tũgakũhoya Ngai witũ na ũgatũcokeria mahoya. Nĩkĩo tũragũthathaia na tũgagũgoca mũno Ngai witũ nĩ tondũ mawĩko maku nĩ ma magegania. Acio morĩtwo nĩ hinya Ngai twametĩria hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Acio mena mĩrimũ ngũrani ngũrani Mwathani twametĩria ũhonio waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. O mũthingu ihũria o ũmwe witũ Jehova Ngai wega waku nĩgetha tũtũre tũrahaga wega waku Jehova Ngai witũ. Nĩgetha ngoro citũ Mwathani citigana kũgoca cinamĩte Ngai. Twahoya tũihũrie na wega waku gwatwo na roho waku mũtheru nĩgetha terebage maria mothe turikaga kana ciugo ciothe turiugaga gwatona nyĩmbo ciothe tũkũina thĩinĩ wa programu ĩno Ngai witũ. Twahoera ona arĩa marĩ nja ya bũrũri Jehova Ngai acio mathire ithũkũma magĩtiga andũ ao Jehova Ngai magĩtiga ciana ciao Mwathani nĩgetha mathiĩ makemathĩre Ngai witũ arĩa mekũnyitanĩra hamwe na ithuĩ othe Jehova Ngai onao twahoya Mwathani umeke wega marathime Mwathani na matuĩke a kwĩgwatĩra kĩrĩa magĩrire kũu mathire Jehova Ngai witũ meke wega othe Jehova Ngai gũtuĩka na magitĩri hĩndĩ ciothe nĩgetha Mwathani magĩcoka magakorwo makiaraha ũhoro wa kĩama gĩaku Jehova Ngai witũ. Twahoya kĩambĩrĩria kĩega gĩa cũĩ no Ngai tuĩka gĩtagatĩ gwatwo na kĩrĩkĩrĩro reke twĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku reke twĩgwatĩre Mwathani kĩrĩa ugĩte nĩ tũkũgĩa thĩinĩ wa programu ĩno Ngai witũ. Thiĩ na mbere na gũtuĩka wega thiĩ na mbere na gũtũrathima twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Kristo Jesũ. Amen. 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 Nĩ twakũra mũthikĩrĩria Maiko wa gatheti nĩ ndakuona arauga wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Githĩ ti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ũhoretwo macigĩra akerwo wĩtware na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ ũratwĩrĩirwo kũnyogwo nĩ ũndũ wathire kũingĩha akambata na rũgũrũ na agaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro atarĩ mũndũ kĩmũria kĩũria. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Ndoĩtwo na mĩhĩtũkia mehia na mĩnyororo nĩikoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene gakĩoya kagondu gakwa gatwarĩra mũthĩnjĩria rute igongona rĩa njino oire tweke orohio ya mawĩra makwa. Githĩ
Ire tiwe mwathani watumire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũkwĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesu ithe tiwe Roho ithe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Ndugu wetu Baji nimekuona, God bless you so much. John Dongo nimekuona, Idara Duta nimekuona sana. Maika wa gazeti anaendelea kuona mitambo-ini. Esther Davi Rasta Girl, Sharp mambo. Gira tiwe ndo Ngai wakwa wadutire mũrũguo tondũ na kĩiyũirwo nĩ wendo ndaigana gũgũkararia roho wakwa gĩtuĩka mũira wa mawamũria kũkũ rĩakuo watho ũrĩa wathitandaga ũkĩwamba mũtĩ igũrũ ndĩtũrĩre ndĩkenere hatarĩ mũndũ ngĩnjũria kĩũria Ire tiwe mwathani watumire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũkwĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesu ithe tiwe Roho ithe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Johora macegera marĩa ndoetwo nĩ ngoma harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe harĩa handĩkĩtwo ndĩ mwĩhia ũkĩandĩka ndĩ mũthingu harĩa handĩkĩtwo ndĩ wa gũkua ũkĩandĩka ndĩtũrĩre rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ngĩnjũria kĩũria Ire tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũkwĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesu ithe tiwe Roho ithe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Ithe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũkwĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesu ithe tiwe Roho ithe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Baba John nakuona sana. Oh, John Garewa Hema nakuona sana from Kahawa West. Jerusalemu ndero momokete na indio tokarika konyororio nitho Nehemia akiumanako anine kĩeha gĩkĩ nĩgetha tũtige
kũnyũrũrio nĩ thũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Nehemia igua horo yo no nginya ngeririkana, akue mũrigo yo nginya twaririkane. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Eni mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, na ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Aleshiva ihenya nĩ mwaka wa kũririkanwo ũyũ. Tobia na Sanibarati nĩ ngwenda mamenye kũrĩa tũrutĩtwo nĩ Imanueli nĩ kũraya. Kĩnyũrũri gĩkĩ kĩao no kĩhinda inini, Jehova tũmane Jerusalemu ĩhande. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno. Eni mwaka ũyũ mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Tũtigũthĩna rĩngĩ, nguraro twĩkĩrĩtwo, ithuĩ nĩ tũkũrigitwo. Mũheani wa imera nĩwe oranĩrĩra ũguo, oya inanda na ihembe twanĩrĩre ũhotani. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno. Eni mwaka ũyũ mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ.
mwaka wa kulirikanwo nĩ ũkinyĩte. Ngai acenjania kĩeha agĩtue gĩkeno. Eni mwaka ũyũ mwaka wa kulirikanwo nĩ ũkinyĩte. Ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayũ. Mwaka wa kulirikanwo nĩ ũkinyĩte. Ngai acenjania kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Tũtikũrĩra rĩngĩ, Ngai nĩaiguĩte mahoya maitũ. I love this one. Tũtikũrĩra rĩngĩ, tũtigũthĩna rĩngĩ, nguraro twĩkĩrĩtwo, ithuĩ nĩ tũkũrigitwo. Mũheani wa imera nĩwe oranĩrĩra guo. Oya inanda na ihembe twanĩrĩre ũhotani. Mwaka wa kulirikanwo nĩ ũkinyĩte. Ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayũ. Mwaka wa kulirikanwo nĩ ũkinyĩte. Ngai acenjania kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Eni mwaka wa kulirikanwo nĩ ũkinyĩte. Ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayũ. Mwaka wa kulirikanwo nĩ ũkinyĩte. Ngai acenjania kĩeha agĩtue gĩkeno. Tũiga mwaka ũyũ mwaka wa kulirikanwo nĩ ũkinyĩte. Ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayũ. Mwaka wa kulirikanwo nĩ ũkinyĩte. Ngai acenjania kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Hallelujah. Wasaimona kuona sana. Mundu wetu Mwatha Bob wa Makoboki, thank you so much. Freddy Ribona, asante sana. Yes, ona muthoni wawe gaitho bene ndakuona nawe. Ona mudogo wetu Rak Recho Wajiro nimekuona pia. Wajiro wa elimu nakuona sana, uko ndani sana. Karibuni sana, tumkuguza Bwana. Soniem maithori maya ndĩraita matũthũkĩte gĩkeno-inĩ nĩgũkorwo nĩwaiguire enderea ndagwĩtaga ndwetĩkĩrire gũikara haraya na kayũ gaku maguthũkĩirio kĩnjoya maĩndĩ matananoga kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩkaina marĩngĩ erũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomana na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikũrĩra kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩkaina marĩngĩ erũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomana ona guothe kũngĩtura harĩ we ndikũrĩra. Sana ndakuona na pano wa ineno kuona Mustafa wa garariga duka-inĩ guoko guothe no inono. Welcome so much. Nĩndagĩtete muoko wakeire gũgethererũka ndarĩte ũtukũ mũgima gethana na gĩthithi gĩa ndathenyũkaga kũgũrũ gĩgũkinyĩrio tanabuĩri no ndagĩka-inĩ ya mũico ndũigana kũndigũtheri kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩkaina marĩngĩ erũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomana ona guothe kũngĩtura harĩ we ndikũrĩra
kungigakinya ngoro eno yakwa nĩ kaina maringi erũthanga mĩũmĩrĩria na igatura rĩu rĩaku nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ rĩa gwathongomana ona guothe kũngĩtura arĩ we ndikorĩra nĩndagĩtũta mwĩhoko wakeire gũgĩthererũka ndarĩte ũtukũ mũgima ngethana na gĩthithi gĩaku ndathenyũkaga kũgũrũ ngĩgũkinyĩrwo tanabuĩria no ndagĩka-inĩ ya mũico ndũigana kũndigũtheria kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina maringi erũthanga mĩũmĩrĩria na igatũra rĩu rĩaku nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ rĩa gwathongomana ona guothe kũngĩtura arĩ we ndikorĩra kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina maringi erũthanga mĩũmĩrĩria na igatũra rĩu rĩaku nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ rĩa gwathongomana ona guothe kũngĩtura arĩ we ndikorĩra. Star 236 star 2 hash kwĩna mbeca ciaku cianjangamkia mũthikĩrĩria kĩrĩa ũrabatara gũka no gũkorwo wĩithiranĩtie cia Inooro amemerekia gũkũ wĩra ũrĩa marutaga ũgacoka ũkoya thimũ yaku ũkahinya star 236 star 2 hash cokia kĩũria kĩmwe cokia ciũria igĩrĩ na nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 10,000 tũtanarĩkia tabarĩra ĩno kahĩga cũcũ nĩndakuona karibu sana. ndagũkayagĩra mũno taĩca wakĩrĩra ithe wa mũrathime thutha wa mĩnoga ya kwĩta ndwetĩkĩrire kũnjĩra ndũrĩ na kĩrathimo kĩngĩ wandathimire na ciothe no kĩhonia ngoro yakwa kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina maringi erũthanga mĩũmĩrĩria na igatũra rĩu rĩaku nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ rĩa gwathongomana ona guothe kũngĩtura arĩ we ndikorĩra kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina maringi erũthanga mĩũmĩrĩria na igatũra rĩu rĩaku nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ rĩa gwathongomana ona guothe kũngĩtura arĩ we ndikorĩra. Jarna tũgĩkonyera ndakuona sana kahĩga cũcũ wa haro nĩndakuona mĩtambo-inĩ sana Alishike wa ihenya nimekuona pia wewe wa Simon nĩndakuona anataka kumgaithiria ciari yake God bless you so much Mary Spice nimekuona star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash mũthikĩrĩria kwĩna mbeca ciaku kana na mathaa maya kana na mbeca ciaku star 236 cokia ciũria igĩrĩ ciĩgiĩ Inooro warĩkia gwĩka ũguo nĩgũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca baribari cingĩre thimũ-inĩ yaku ngĩkũhũrĩra thimũ tũkĩrĩkĩra tabarĩra ĩno Francis nimekuona pia wewe rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre mbarĩ ya Kamũre yothe na andũ a mwena wa Fufe nĩ mwageithio mũno nĩ ithe wa Magua na nyina wa Magua harĩa 87 nĩ mamũgeithia mũno mbarĩ yothe ya Fufe na papa niko Gĩcuho wamewasalimia sana. This is a special dedication to them. Nina gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩ kũgĩa ũrata na mũthamaki na nĩ aranjĩrire ndĩharĩrie tondũ nĩ aroka tũhikithanio gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatambu gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatambura wawerwa kibodira jira tumegaithanĩria andũ a Naivasha wasalimike sana Titus Kĩng'ara Kĩranga salimika sana tana my brother mũthenya ũcio wakwa wĩ hakuhĩ nĩkĩo ndĩna gĩkeno kĩigĩma nguona atĩ ndarĩ arangarũrũka no aranjĩra menyerere guo gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga
njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga tambura gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki kĩagĩraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga tambura. Jerry Bro agaitheke sana akiwa pale flyover, salimike sana. Kimzungu original agaitheka sana, naenda kuwa na Purity du moya, nimekuwa na sana, salimika sana. Na rĩrĩa mũthenya ũcio gakinya tũkona ndũyona ngemi nyingĩ nĩ akerubi na serafi nĩguo niĩ thiĩ ngagĩrĩre mũciĩ gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki kĩagĩraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga tambura gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki kĩagĩraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga tambura. John Shikego mamake Taraji, salimike sana. Mtoto Wanjao, thank you so much. Wanjao Martha. Gasheri wa Alicia, thank you so much. Ezai Ida rĩrĩa gũkonio nũraneana mũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania roho mũtheru oige ndĩhaha na nĩ niĩ ndĩramũneana gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki kĩagĩraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga tambura gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki kĩagĩraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga tambura. Mother Bob wa Makoboki, thank you so much. Wago wa Passenger, thank you so much. Gasheri Alicia K, thank you. na mdogo wetu Amerika yaraga salamu nyingi kutoka United Kingdom, salimika sana. Asante. ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa kũgegania nĩ atĩ gũtigakorwo na gĩkuũ koguo gũtirĩ kĩndũ onakĩ gĩgatũtigithũkania nake gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki kĩagĩraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga tambura gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki kĩagĩraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga tambura. Hilda, salimika sana from Dallas, Texas, USA. God bless you so much. It's Kaheda, salimika sana akiwa Kawagware. God bless you so much, my people. Nagithĩta mũthenya oro mũke angaĩ o mwetu ngombo nawe gagĩtuĩka nĩ mwene indo gũkagegearwo Ngai arĩkia gũthamaka garũranagia maũndũ mothe niwe watuire ruthu mwene wa mũgũnda mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woinero ũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega rĩu nĩruo tũrambia naruo twacoka
ati muthenya umwe Ngai ari gwikira kiundu o kimwe tu wina ruria ruturagio ni andu aria arathimetwo no-ini twa hena mundu ndonire andikite prophecy thiini wa Facebook yake ati no muthenya umwe ugakia ekore Mumbatha akigura ngari one day na Ngai ni akithagia maundu etagwo Ngai wa speed etagwo God is effort no muthenya umwe ugakia wikore waita material cia gwaka one day na tondu ni thaa ithano muthikiriria ugicaragia mbeca ciaku kuria gwa *236*2# twambe twamukire mohoro na njira nguhi haria na Ng'ang'a wa Njoroge tukirekereria turoka gukwira ati no muthenya umwe ukiaga Ngai agwikire kiundu kimwe tu woina ruria ruturagio ni andu aria arathimetwo no-ini twao Erohimu ari gukiithiria muthenya umwe tu riũa ria wega rirathire na kuria uri onawe wionere wega koguo ona gugithio ukarigwo andu marutaga mbia ko nawe uthie uguo ona maundu magikwo ukarigwo mbia ciumaga ko onawe wikire no muthenya umwe kiaga ni thaa ithano cia rucini mathaa ma guthomerwo mohoro na njira nguhi ni Ng'ang'a wa Njoroge Mogene Motare Inoro FM Inoro Roshine thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Jaifrey Rigathĩ wa Gachagua nĩeranĩire gũgacenjia mũikarĩre wa mũingĩ kũrĩa Narok Okabi-inĩ angĩgathurwo ta president wa gatandatũ mwaka ũkĩte. Eranĩire tabarĩra cia waki wa barabara, waki wa thukuru cia airĩtu hamwe na mangĩ iria oigĩte nĩ cia kũruta mũingĩ wa Okabi-inĩ mũtondo-inĩ wa thĩna. Arĩte arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Narok ya rũgongo ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbogu aratũmenyithia. Gachagua akĩmoria mamũnyite mbaru gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte na acagũrwo nĩ agatigĩra barabara ya Ndurere nginya ene saburaini athondekwo na gutigirira Narok ni gwakwo thukuru cia airĩtu cia gũkoma niguo gũteithĩrĩria mwana wa mũirĩtu mwena ũyũ. Watu wetu wa Narok tuingie DCP, tushikane na watu ya mlima, tushikane na watu ya Ukambani, tushikane na Wakenya, tutafute serikali pamoja na hii serikali itapatikana. Na vile nimeahidi, kazi ya hii barabara ndio itakuwa kazi ya kwanza. Na hapa Narok nikipata nafasi ya uongozi nitatilia maanani sana mambo ya boarding schools ya watoto, hasa wale wa kike. Ndio hao watoto wetu, the girl child, aweze kupata nafasi ya kusoma. Oho nĩ orĩtie rũrĩrĩ rũrũ rwa Okabi handũ hothe rũrĩ bũrũri-inĩ metĩkĩre kũingĩra kĩama kĩa DCP nĩgetha makamũteithia gũikia nja mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Mimi nauliza kwa heshima wamaa wote kutoka Samburu, kutoka Laikipia North, kutoka Laisamis, kutoka pale kwa JMC pale Baringo South, Kajiado, hapa Narok, wamaa wote mkubali ya kwamba chama chenu, boma lenu, manyata yenu ya kutafuta serikali na kukinga mali yenu na angalia maslahi yenu ni chama cha DCP. Mumekubali? Atongoria amwe arĩa marekinyĩtie seneta wa Laikipia John Kinyua, mũmbunge wa Kirinyaga Jerry Maina na Onesmus Ngogoyo makĩhoya ona waikari manyite mbaru kĩama kĩa DCP. Harambe! Nikifika nimetoka na salamu ya Laikipia. Wamasai wa Laikipia wakaniambia, wewe Kenya ukifika Narok, ulize watu ya Narok kama wako DCP. Nyinyi mko DCP? Nyonyesheni na mkono, nyonyesheni na mkono, nyonyesheni na mkono. Nimeona ya kwamba nyinyi ni watu ambao mnajituma, lakini mna tatizo ya kuibiwa mashamba yenu. Na mimi kama wakili najua sheria na haki ya kwamba kama ardhi ni yenu hamfai kunyanyaswa. Siasa ile inakuja, sisi hatushindani na mtu ambaye anawezana na kazi. Ule mtu tunashindana na yeye ni ule ameua wa Kenya, ambaye anaitwa nani? Kila wakati ardhi za Masaini kule Kajiado, mambo ya Kibiko, ukienda kule Magadi, ardhi zote za Masaini ziko na shida. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtuginota na Inoro FM kuma mwena ene Saburai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya rũgongo, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Nyoike wa Mbogu. Tũkiuma Okabi-inĩ tũingĩre Kirinyaga kũrĩa Kenya marenda magavana magucagucie thogithi nĩguo kwambatĩria ikĩro cia ũtungata wao kũrĩ mũingĩ. Maroiga mĩaka 13 ya ũtungata wa thirikari icio, ikĩro cia ũthii wa na mbere cirĩ orothe ũkĩringithania na mbeca iria mamũkagĩra oro
mwaka kuma kuri thirikari ya bururi kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Aikari ni morĩtie ajumbe mbunge-inĩ cia matura nao kwaga gucoka kirathi indi mamurike na kinyi uria mbeca cia muingi irahũthĩrwo ta ũrĩa Johnson Mũrĩithi aratumenyithia. Tumenya rĩrĩ kana katete twathurana kana twathuranire gũkũ ukandikirwa ugo twandikirwa mundu akerwa athie akagure riu utena mbia ni ukugura. Nĩ mĩaka 12 kuma rĩrĩa gwakorwo kwĩna thirikari na vamwe na thirikari cia matura na gĩtũmi kĩnene kĩarĩ ũtungata ũkorwo gĩkinyĩra mũingĩ o vamwe na gũkorwo kwĩna ndawa mathibitarĩ-inĩ ũrĩmi ũkorwo ũkĩgacĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o vamwe na gĩthomo. Na maĩ tũtabaga mũtaro ta no nginya mũtaro na maĩ tũgĩraga ona gũkũ mũtaro kũndũ kũnene mũno mũno. Rĩu tũroria thirikari ĩno nĩ kweta angĩtũririkana ĩtũretere maĩ nĩgetha mũndũ ona akona tũmaĩ angĩkĩvanda tũnyeni. Na thĩna wa maĩ nĩguo totari tondũ tũgĩra maĩ ona gũkũ mũtaro kana thiba angĩkorwo tena meini ya kũvũra maĩ na macini huwezi kupata maji. No mathĩna mano mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgia mũingĩ na mũingĩ ũgakorwo ũkĩiguĩka ũkiuga mbu. Iwe nĩ kĩabure no nginya ũrute mbeca tondũ ona watwara mwana kũu ũte mbeca no ekũingato. Kũmũtwara te riboti tondũ wa mũtwara ũte mbia no ekũingato. Nyamũ ĩyo aruta wĩra gũkũ Kirinyaga gũtũtĩngĩrathi kĩharu ciana itĩngĩrathi kĩharu ingĩrathomera gũkũ ciana cietaga nacio thĩ ikĩharu na nĩ ũru makĩria mũno tondũ ciana ici itingĩnyimwo kwarathire nginya kuo kĩharu kũu kĩharu na njĩrie ndegũthomeraga kĩndũ ndĩmũtware kũu kĩharu kĩu tondũ kũrarĩho magana matano. Mũingĩ nĩ worotete na njĩra nene thikari cia matura. No rĩu mathi harĩa ũguo morio kĩũria meto harĩa rĩ marauga nĩ siasa tondũ nĩ kũrĩa marĩte mbeca matonga mũno mekĩrĩte mbeca mũhuko. Revolution ĩno nĩguo nĩ tũrona nĩ thiĩte wega no ma MCA wataki kudevo kuvakora ma MCA nĩ marenda kuimplement ma project ma county na hiyo si devolution. Devolution ni kuimplement inaimplementiwa na ule minister. Matiretekera atiriri when the change come you must change. Devolution ile no ginya take part no magavana matirenda. Rĩrĩa magavana makorwo magĩtwo thĩinĩ wa mbunge ya Senate nĩ makoretwo makiuga mbuna kuga nĩ marakorwo makĩonerwo nĩ maseneta. Ũyũ nĩ Senator Moses Kanjuang o vamwe na senator wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Murango. Mtu kama unataka kusamehewa nenda kanisa na ufuate Biblia huko. Lakini ukija katika jumba la seneti utajibu maswali, utaudhika, lakini lazima utakuja kuwajibika useme pesa za wananchi zimeenda wapi. We tend to confuse things in this country. When you say that a system was illegally procured, then you think it is the president who should take responsibility. And so the small thieves get away because we politicize everything. Oriwe ni ndrakena na ngacokia ngatho ni senator itu tondu ni marahota kunyita andu acio na morio uhoro wa mbeca citu tondu andu aria mangitutetera no senator. Senator membere ni marona. Ngiriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mũrĩithi. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa thita njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inooro ohege ceceni ya ondoire witũ ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM Inooro mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM Inooro. Basa nĩ twacokereria rĩu nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgoca na kũinĩra mwathani tũkĩmũcokagĩria ngatho na njoke ngũririkania atĩ kũrĩa gwa *236 *2#*236 matha mbeca mwena ũcio cokia kĩũria kĩmwe mũthikĩrĩria oya thimũ yaku oro rĩu cokia kĩũria kĩmwe kĩgemaine na Inooro memerekia wa gũkũ ũrabatara gũkorwo wĩ ũrĩa twĩkaga gũkũ ukoya thimũ yaku ukahinya *236
star 2 hash star 236 star 2 hash wakia kiuria kimwe tu na tukirekerea tabarira no wahota gukorwo we ni gukorwo kihotanira ciringi 10,000 beca farifari nie ndirahura thimu ngwitere beca na oguo ndugaikare haraihu na thimu yaku oya thimu yaku ro riu star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash na ndirakuona muno Kevo sa Dawin ndirakuona wa Simon ndirakuona mwena waku ni uramona Josephat mwena kwa Josephat Masharia kwa Ibrahimu ndiramona mokite na njira nene muno reke ngoro ngiguthomera yes tabua watubiri yes ndirona mundu gwitwo Sara Karix Sofia Nyambura ndamwona na Elinja Kemani wa Kandara ndona Joroge Daniel Ruth Karani Chomba wa Kagio ndamwona June wa Kaheti Wadura Johnson wa Inaina wa Wandega Pinches P ndamwona Munene Murasta Gasheri Alicia Joyce Kim na list nene muno Shiro Wambu ndamwona Wango wa Pasenga ndamwona oroho ndona John wa Kahedman baz John wa Kahedman yes that's okara udio egeri no guthina mbere na kumatambura Mary Queen ndirakuona agiriam nimekuona sana Antiwaraum wa Gapris na mudogo gwetwo Wango Passenger ndakuona nawe mwena uyo aya captain nimekuona sana God bless you so much na Dora na John Praise eni aige muno matogoretio ni Esther Thaithi Rastagal arauga pamoja sana Tash God thank you so much arauga Etuned kuma Muranga Kagema mudogo to Babanjao arauga onake oh yes Jemu mwenyewe thank you so much Joseph Njuguna nasema pamoja sana kutoka Kaibaga Nyandarua thank you so much wa Johi kamwanaka Muthamaki thank you so much mudogo to Wainaina wa Diga thank you muno mudogo to Elijah Kimani wa Kadara arauga present kuma Muranga mena social watu wana thank you muno mudo wetwo aya gani meshokera Frank Francis thank you so much county 018 eyo neriko tuned in 100% thank you muno mudo wetwo Purity Ireri mudo wetwo Shiko Shix Kamami na mudo wetwo wawerwa keyboard kuma kure mwena wa Naivasha Mirera tuned ona waboi wa phone essential kia burodi re aranjira ni hindi makoma kure mwena wa Dubai ona kagenyi nende kuonithania na waboi nende kuonithania na waboi wa phone essential ni thank you so much na muthuri wa njirite ni ukunyonithania nake etagwo riri etagwo no one haha roi etagwo Jomitech Jomitech thank you very much icio ciothe ukandikaga handu ni ngukurikira ni ngwandika twende sana nituma na thire ntuko promise teru na kiriko ni thire libro rwa mundu gwitwo Sami K Sami Irongo na Sami Irongo muthenya omwe no menya mundu no arite wira oneke tari kuigana aregana tondu Daniel by the way rwimbo ni wira wakwa no muthenya omwe wakeire no muthenya omwe sararita itoy kuri ngiroka inoro hena kaundu Josephat dauga amaka ati no muthenya omwe gakinya ona we Ngai akuhe mutumia tiwe uri otari nigetha Valentine no uri otari muthuri nake Ngai amuhe oiguo Janshike kwa karibu sana raje ate kamote ituro ciaroke na ndodio imagine nimeto kogoro Janshike kwa mama Kataraji ngeithiria my mom Jane wangu Kegwa Kanuga Gataga salimike sana karibuni sana Dena nikere kare ya kere idare ya kere ya zereka there's praise and worship start 236 start 2 hash sharia pesa cia kumwetho mano ngithito muthenyoro mukia ngai o mwetu gombona wega gitwikane yo mwene indo gukagegea ru kayari kia gothamaka ngaroranagia maundu mothe nira twire ruthu mwene wa mugunda muthenya omwe Ngai ari gwikira kiundu okimwetu wainero ria rutoragio ni aria rathime tonua twao Erohimu ari gukeithiria muthenya omwetu riuga ria wega rirathere na kuria uri
Agiriam Liana nakuona sana, Wasaimo nakuona sana, Modowe Toma Kikwedeka salimika sana. Mwashi nimekuona sana, God bless you. No muthenya omokeaga. Sean Ninjoe gotirekeaga undu umwe ende ciothe nigukiaga muthenya utanerengi thiko itihanaine tome wangia no gukie gwetanirwo iruga kae guthiaga atia nikona ni mundu ni ari muthenya wake mukirio ni Ngai muthenya omwe Ngai ari gwikira kiundu okimwe tu Winero ria rutoragio ni aria arathime tonua twao Erohimu ari gukeithiria muthenya o umwe tu riua ria wega rirathere na kuria uri onewe muthenya omwe Ngai ari gwikira kiundu okimwe tu Winero ria rutoragio ni aria arathime tonua twao Erohimu ari gukeithiria muthenya o umwe tu riua ria wega rirathere na kuria uri one wega kuria mwena wa tutu 989 nakuona kamoda ndio team geithaniria bare ya gafura wa muthe mwena wa Maragwa salimike sana. Wanga fafa wakige salimika sana. Yule okithagia muthenya mwega keithiria wakwa tondu hendiria wakeithirie hana wake wamuheire Samueli tondu ni njui anyuranio ni aingi topenina geithiria muthenya wakwa wa kirathimo tuma thu ciakwa tunua muthenya omwe Ngai ari gwikira kiundu okimwe tu Winero ria rutoragio ni aria arathime tonua twao Erohimu ari gukeithiria muthenya o umwe tu riua ria wega rirathere na kuria uri one wega naguo muthenya uru nenda kuhoya ndukanareke okie muthenya uria mundu akomaga ni kurwara ndukanareke okie muthenya uria mundu atagwo ni mathire ndukanareke okie no ngigoka Ngai ukandeithia kuhotana muthenya ini muthenya omwe Ngai ari gwikira kiundu okimwe tu Winero ria rutoragio ni aria arathime tonua twao Erohimu ari gukeithiria muthenya o umwe tu riua ria wega rirathere na kuria uri one wega ndigocokera gifungo kiu maneguo kikina a very powerful message muthenya wa urungi gakia madukanareke okie Ngai wakwa muthenya uria mundu akomaga ni kurwara naguo muthenya uru nenda kuhoya ndukanareke okie muthenya uria mundu akomaga ni kurwara ndukanareke okie muthenya uria mundu atagwo ni mathire ndukanareke okie no ngigoka Ngai ukandeithia kuhotana muthenya ini naguo muthenya wa uru nenda kuhoya ndukanareke okie muthenya uria mundu akomaga ni kurwara ndukanareke okie muthenya uria mundu atagwo ni mathire ndukanareke okie no ngigoka Ngai ukandeithia kuhotana muthenya ucio muthenya omwe Ngai ari gwikira kiundu okimwe tu Winero ria rutoragio ni aria arathime tonua twao Erohimu ari gukeithiria muthenya o umwe tu riua ria wega rirathere na kuria uri one wega salimika sana Moses Kuria nimekuona Ateu Moses Kuria
Ateo. Najuana na watu wengi. Kaile tukamwagi salimika sana. Ateo kama juana na wakubwa bro. Kutia kile mwenye okiagira. Atataraka ni sindo. Hata sindo. Ni mheshimiwa. Aya. Frau Siabat, asalimika sana from Germany. God bless you so much. Nelson Moji pia wewe nakuona. Star 236 star 2 hash mudhikiria salia besa cia kuchecha gamkia star 236 star 2 hash. Giriko miokoro wewe muhotani cokia kiuria kimwe peke yake star 236 star 2 hash. Gayoyo wakiro de mwendete. Gayoyo wakiro de mwendete. Gayoyo wakiro de mwendete. De mwendete mwadhani na ngoro yakwe kamwe. Gayoyo wakiro de mwendete. Gayoyo wakiro de mwendete. Gayoyo wakiro de mwendete. De mwendete mwadhani na ngoro yakwe kamwe. Nikiongo mwambararia nikumwenda. Nikiongo mwambararia nikumwenda. Nikiongo mwambararia nikumwenda. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwe kamwe. Nikiongo muturira nikumwenda. Nikiongo muturira nikumwenda. Nikiongo muturira nikumwenda. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwe kamwe. Gayoyo taremago ndimwendete. Gayoyo taremago ndimwendete. Gayoyo taremago ndimwendete. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwe kamwe. Nikiongo muturira nikumwenda. Nikiongo muturira nikumwenda. Nikiongo muturira nikumwenda. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwe kamwe. Nikiongo mwenyiheria nikumwenda. Nikiongo mwenyiheria nikumwenda. Nikiongo mwenyiheria nikumwenda. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwe kamwenda. Wena wa Jomitek ndero ndimugeithie sana andu metune sana timu yothe ya Jomitek kule mwana wa Rwai wasalimike sana. God bless you so much. Damuhe ngoro yakwa nikumwenda. Damuhe ngoro yakwa nikumwenda. Damuhe ngoro yakwa nikumwenda. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwe kamwenda. Umuhe uturo wakwa nikumwenda. Umuhe uturo wakwa nikumwenda. Umuhe uturo wakwa nikumwenda. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwe kamwenda. Gayoyo taremago ndimwendete. Gayoyo taremago ndimwendete. Gayoyo taremago ndimwendete. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwe kamwenda. Nikiongo muturira nikumwenda. Nikiongo muturira nikumwenda. Nikiongo muturira nikumwenda. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwe kamwenda. John Chris wa keyboard yake sana rajira kwa twindi sana nisalimia praise and worship team. God bless you so much. Na mudogo wetu Jose Mokorino nimekuona sana. God bless you so much. Mudogo wetu Recho Jega from Iraq Baghdad salimika sana. Agiliam Liano, God bless you so much. Liba Shekwe mwana wazima man salimika sana pia wewe. Nidoka dina tumiriri yaku Atoraga weterere mwathani Nitondo wairiko mwarekanire Araigati aroka gushigia Kiriko gitu nawe no tigete Uria wothe ngwirire no ngaigia Uria twarekanire no ngaigia
nĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko ĩna meni nĩ rĩtwa rĩakwa gĩtaũrwo nĩ kuga mũhingia ũrĩa ndarĩ tene noguo ndĩ ũmũthĩ ona rũciũ nginya tene na tene kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko Wetu Kudhioma nakuona sana, Nicolas Masharia nimekuona sana, Estadu nimekuona pia wewe. God bless you so much. Tare ya Israeli othe nĩ ũĩ atũmwo Jesũ nao nĩ moĩ matigari makwa mothe nĩ moĩ atĩ niĩ ndĩ Ngai mũigi kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko Joki Murege nakuona sana, Mudogo wetu Estadu nakuona sana. God bless you so much. Mamake Jaida natawe nakuona kwa mtabani sana. John Wagare pia nakuona sana. Nĩ Ngai wa kuga na gwĩka ũrĩa ndoiga ndĩrendaga ndonaga kũhingia ũrĩa manjĩhokaga nĩ moyo ũguo atĩ ndĩ Ngai mũhingia kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko Yenda Bobu wa Makaboti pia nakuona, Roja wa Nyama nakuona sana. God bless you so much. Waweru wa kipo daga unasema kwa ndani sana kika wa Sorai. Matigire matuthikane gũtũhuke makĩriganĩrwo atĩ twarĩmbeũ tĩri watũnungĩrĩra tũngĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhoaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhoaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai
njĩraga ngoro ĩhorere thĩna wa mũthenya ũira wa rũciũ magerio maingĩ hakĩra ngoro ĩkirĩrĩrie nĩ kĩgerio na igerio itehota gwĩtiria mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhũaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhũaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai Ngai witũ Salimika sana Marian Spice, salimika sana. Kanwa karĩa gakwĩrire ndũngĩteithĩka no kogagoka gũkũ hoya ũteithio arĩa magũthinĩkanirie nĩ thĩna no maroria wonekaga kũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhũaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhũaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai Mũrĩithi Sama wa Guka Digital kũrĩa Kĩamatuĩra uko twindi sana. God bless you so much. Kapticha Beatrice ĩtatũmagĩrwo ndũmĩrĩri Ndĩna cio nyingĩ. Mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe mũndũ mũmeneku akamwendera mbeũ yake akamĩmenyerera mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhũaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhũaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai kanua karĩa gakwĩrire ndũngĩteithĩka no kogagoka gũkũ hoya ũteithio arĩa magũthinĩkanirie nĩ thĩna no maroria we wonekanga kũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhũaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhũaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai Nĩmerwo. Mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe mũndũ mũmeneku akamwendera mbeũ ya Ngai akamĩmenyerera mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhũaga yeni mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho yeni mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai yeni mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhũaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai My dad anasema leo tunabamba sana. Thank you so much. Thank you so much Dad Kinyozi, John Kinyozi kumakura mwana wa Juja Farm. Area heta gukabe. John Kinyozi salimika sana na clients wako. Marian Spice anasema nyenerai kiogetegera ngatho kwake. God bless you so much. Itakuja Stacy wa Kamenye wa Marenye salimika sana. MK inakuona sana Pando Wainaina. God bless you so much. Wadora Eka Gema salimika sana. Karaoke Musovi wa Gatha
Harambe kule Kirinyaga my brother Kamode Demetabo salimika sana hata wewe. Star 236 star 2hash. Wena besa ciaku ko muthikiriria matha besa ciaku cokia kiuria kimwe. Wahota gukorwo ni wetwo gwitira ciringi 10,000 besa bari kuma kwa Inoro. Star 236 star 2hash. Ribororo mundu gwitwo Kamode ri. Gwenda rukinyire bwana Peter Mushiri. Yes. Na Grace wangu ekuria Kirinyaga Kirogoya. Kwenda na. Na my brothers all there. Yesu ndagwetania aciari akwa. Oh. Ni kujirite ni muthakiri mwana wa Sami K. Bas. Doshi tusingemenya uria tutungataga citingikaria uruo no muiguru rito cingemenya no turite atunyitite cingiriririo kumumenya imutungate acio metagirira kuona ningehuka mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi ndangieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi acio metagirira kuona ningehuka mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi ndangieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi Tutigũthira Ndugwetwo PMM kuma kuria Idaho. Salimika sana. Ndaigawira meterera kuona ngithira mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi gutire hindi angi ndathima ndiganirie gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi acio metagirira kuona ningehuka mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi ndangieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi acio metagirira kuona ningehuka mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi ndangieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi wakomire thibitari makiuga ni ugukua matioyo tungataga Ngai wa ihinda ringi agiuka gikuhonia kigocithia nawe gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi wakomire thibitari makiuga ni ugukua matioyo tungataga Ngai wa ihinda ringi agiuka gikuhonia kigocithia nawe gitumi wetagwo Ngai acokere ringi maigue wakomire thibitari makiuga ni ugukua matioyo tungataga Ngai wa ihinda ringi agiuka gikuhonia kigocithia nawe gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi acio metagirira kuona ningehuka mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi ndangieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi acio metagirira kuona ningehuka mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi ndangieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi Ngai wa ihinda ringi niwe tutungatagira amina aria mona tutungithira ni mathikiririe hau tutungataga Ngai wa ihinda ringi menjire Samusoni njuĩrĩ nĩgwethire matioya tungataga Ngai wa ihinda ringi akĩrĩrĩra Ngai amũcokerie hinya gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi acio metagirira kuona ningehuka mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi ndangieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi acio metagirira kuona ningehuka mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi ndangieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi
Ndugu Fred, nilikuwa nakuona sana hata wewe. Muthuri waku akwire makiuga nĩ wathira matio tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ Ngai agĩkũhe ũmĩrĩru ũkĩrera ciana gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. God of another chance. Sikiza hapa. Ndukana makioni acio maragia ũru waku Matio ũtungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkũrekereria gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Shiko Sheiks, thank you so much. Kama mi, God bless you. Mdogo to Nelson Getaka, asante sana, unasema uko Tunda, represented from Deya Guirofi. Salimia teacher Beatrice. Chano aga hivyo. Daga ile kama Kuma Guirofi. Guiro what? Guirofi. Why not US in the home? Sia US sio kako lenie. Da para ya makoma kwa dago shari twareku. Mere adorere ciothe ciothe no nĩgũcigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyageria andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Otieno nĩ Iburahĩmu athure kũrĩa kwenda athurire cianda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega Iburahĩmu akĩambata gatũũra kĩrĩma-inĩ kĩmũrathima nĩ tondũ wĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Matigacoke kũmwona tondũ nĩmamũthũire wathirio kĩmũrathima tondũ nĩwamwendete kĩmũnenehia nĩ tondũ wĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi
gateithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩenda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. John Mũthawaki amatharigeithĩka sana kũrĩa Gĩthumu. Ticha no ageithio. Yes, sir. No ageithio kuma US. No ageithio kuma US. MM. Ageithio kuma Russia. Ndirenda cia Russia, ndikwenda Russia anywhere near me. Kwenda cia Idaho. Ndikwenda Russia anywhere near me. Haya, sawa sawa. Kamwambe wĩra Craven Worship Team ĩrauma Wamburu ũmũthĩ na matũinĩre nyĩmbo cia Valentines. Nĩcio marenda hana rĩrĩa arũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩama aiyũirwo nĩ ruo ngoro na maithori ma mwĩrĩ mwehererie kĩnyũrũri kĩa mũirwe Penina kĩmũhe mwana nĩ tondũ wĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi gateithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi gateithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Wamwangi wa mĩtwe mwena wa Shooters asalimike sana tena mũgiri mũrata wa ithe na ndaumaga Inoro atwendagĩria mĩtwe harĩa Shooters. God bless you so much, sir. God bless you for tuning in Inoro FM. Star 236 star 2 hash. Kone wachangamkia muthikĩrĩria thaka ũgĩũthiũ kĩmwe thaka rita rĩmwe ũcarie mbeca ciaku tũkĩrekereria tũkũnengereria ciringi 10,000 mbeca baribari thimũ-inĩ yaku. Star 236 star 2 hash. Emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo nekio ndĩraina nĩ tondũ emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo nekio ndĩraina nĩ tondũ emoyo atonyaga thĩinĩ wa andũ ake agacusha meya magathira andũ othe makarũgĩra Jesu nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ emoyo atonyaga thĩinĩ wa irĩtu agacusha meya magathira airĩtu makarũgĩra Jesu nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ emoyo Eli atonyaga thĩinĩ wa nake agacusha meya magathira anake makarũgĩra Jesu nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ emoyo atonyaga thĩinĩ wa thuri agacusha meya magathira athuri
makarogera Jesu nekio ndĩraina nĩ tondũ we muoyo gĩni atonyaga thĩinĩ wa tumia agacusha meya magathira atumia makarogera Jesu nekio ndĩraina nĩ tondũ we muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nekio ndĩraina nĩ tondũ muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nekio ndĩraina nĩ tondũ muoyo atonyaga thĩinĩ wa kamonde agacusha meya magathira kamonde akarogera Jesu nekio ndĩraina nĩ tondũ we muoyo atonyaga thĩinĩ wa kamonde agacusha meya magathira kamonde akarogera Jesu nekio ndĩraina nĩ tondũ we muoyo atonyaga thĩinĩ wa macharia agacusha meya magathira macharia akahũra kĩnanda nekio ndĩraina nĩ tondũ we muoyo gĩni atonyaga thĩinĩ wa macharia agacusha meya magathira macharia akahũra kĩnanda nekio ndĩraina nĩ tondũ we muoyo haya hũra kĩnanda twende sasa twende macio nĩ mehia me mathiru igua muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nekio ndĩraina nĩ tondũ muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nekio ndĩraina nĩ tondũ muoyo aigua atonyaga thĩinĩ wa gĩthire agacusha meya magathira gĩthire akarogera Jesu nekio ndĩraina reka tũrũge hau wega nĩwe akũrĩa rĩrĩ akuye njuge rĩtwa rĩaku rĩa Gĩkũyũ ndĩrĩgwĩte Ndĩtagwo Wangũi ndĩrĩgwĩte hũthĩra Wangũi kana mwarimũ no gĩthire harĩa arĩ arogera Jesu na mwalimu Jana barubaru Jana barubaru atonyaga thĩinĩ wa Wangũi agacusha meya magathira Wangũi akarogera Jesu nekio ndĩraina nĩ tondũ arĩa mataramenya atonyaga thĩinĩ wa mwarimũ agacusha meya magathira mwarimũ akarogera Jesu nekio ndĩraina nĩ tondũ muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nekio ndĩraina nĩ tondũ muoyo atonyaga thĩinĩ wa mũgoci agacusha meya magathira mũgoci akarogera Jesu nekio ndĩraina nĩ tondũ muoyo eni atonyaga thĩinĩ wa mũgoci agacusha meya magathira mũgoci akarogera Jesu nekio ndĩraina nĩ tondũ muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nekio ndĩraina nĩ tondũ tuge muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nekio ndĩraina nĩ tondũ muoyo kũrĩ na mũndũ watigĩrĩra mũthikĩrĩria basi
ona bogu ona bwana nganga ona nganga atonyaga thĩinĩ wa mũthikĩrĩria agacusha meya magathira mũthikĩrĩria karũgĩra Jesu nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo atonyaga thĩinĩ wa ng'ang'a agacusha meya magathira na ng'ang'a karũgĩra Jesu nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ Esta cara ya barrio kwa kaida salimika sana. God bless you so much. Ruro wetetio ni mundu wetwo Baltimore Raven auga athakirwo rwa Philip Kimani. Ngai monana na mutugi wa Isiraeli yore ngai yore hinya na ndotagwo nyondo wa guoko gwaku nie ninyonete wega nikio ndaiteka gugukumia na gukungosha Ngai monana na mutugi wa Isiraeli yore ngai yore hinya na ndotagwo nyondo wa guoko gwaku nie ninyonete wega nikio ndaiteka gugukumia na gukungosha Nenjoyate ni wengai Nogotora ulio ngai Bine nagyo ni maono Kano kagwo yohyo ni mo Tweka nageria ndumaine Gyoka konde heryo Nenjoyate ni wengai Nogotora ulio ngai Tuinainagio ni maono Kano kagwo yohyo ni mo Twekanageria ndumaine Gyoka konde Wahire Isiraeli mwĩhoko mewerũ-inĩ rĩrĩa wamũririe mĩgate tambura ũkĩreherwo ũhoro makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu Wahire Isiraeli mwĩhoko mewerũ-inĩ rĩrĩa wamũririe mĩgate tambura ũkĩreherwo ũhoro makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere othe nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere othe nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri. Wow, umuthi kwĩna Ngai, umuthi kwĩna Ngai. It is so much powerful na nĩtũĩ Ngai ekuo. Amen. Nĩ gũtũũra Ngai. Ngai ũcio itainainagio nĩ maũndũ na ataguoyohagio nĩmo. Ũcio twĩkanagĩria nduma-inĩ agĩũka gũtũrehera ũtheri, arorehera ithuĩ na mũthikĩrĩria ũtheri wake. Na rĩu tondũ nĩ ehanda thaa thita tũkwamba kwamũkĩra mohoro ma thaa thita na Ng'ang'a wa Njoroge tũgĩcokereria
tuthie na mbere na kugoca na gukumia mwathani nawe uthie na mbere na gucaria mbeca kuria gwa star 236 star 2 hash muthikiriria ukorwo ukihotanira ciringi 10,000 star 236 star 2 hash okia kiuria kimwe cokia ciuria igiri na gyo gukorwo tukirekereria ithaa riri ria mwisho ni kuhura thimu ngoro kinengereria mundu ciringi 10,000 February no ukorwo nawe ugikenerera na andu aku star 236 star 23 hash star 236 star 2 hash ukorwo gicaria mbeca ciaku mwena ucio ni thaa thita cia miaraho mathaa ma guthomerwo mohoro ni ng'ang'a wa Njoroge twambe tuthie metha-ini ya mohoro tugicokereria tuthie na mbere na tabarira prison worship Inoro miaraho thaa thita cia miaraho ngumanyithie mamwe ma maria turi namo aikari amwe guku mucii munene wa Nairobi marenda thirikari ya bururi kuhura njeki thirikari ya Gavana Johnson Sakaja gukinyaniria motungata mamwe ma kimuthingi magwetete motungata ma ungania wa giko wagi wa mai na uthukangu wa barabara makiuga Sakaja niaremetwo guthingicira mathina macio maritie nduku nini thutha wa mutongoria wa bururi William Ruto kwiranira kuyukia motungata maria matoretie Sakaja uramatini wa mucii uyu munene wa Nairobi Wainaina wa Kamukwa ari na uhoro uyu makiria wagi wa mai siweji kuhura na giko mikira-ini ya tutire na murori wingi wa giko hamwe na mai ma giko ni mamwe ma mathina maria makoretwo makigumira mucii munene wa Kenya Nairobi matura-ini ma icigo mbunge cia Dagoretti muingi ugitariria ugwati uria makurire maitho kwa ihinda iraya tandu riu thatasi tena na hau haitu erukite ina hakuhi mieri iri tandu ciana citu ona no cirware na no turute mirimu mingi dustbin okorwo ni rai nginya bara koguo gutire na wirigiriki ni yarogotwo nginya mai ni maraikara ta mieri iri matari maroka gicigo-ini mbunge gia Kibra aikari magumirwo ni unyihu wa mai kuma kiambiriria kia mwaka uyu undu uria ucungireire mohe thabari cia kuraya kunyotoka angi magitindikiririo kuriha marihi ma iguru nigetha kwamukira mai matheru. Naitwa Philip Omondi, natoka Kichinjio na kuja kuchota maji Kibera. Hii maneno ya maji sisi pia tumechoka naye. Pamela kutoka Mashimoni, umetoa Katwekera. Sijui shida ni nini, tunaona tu hakuna maji. Mahali tunanunuanga laini na kuanga mrefu, watu wa mkokoteni ndio wanapewa first priority juu wao pia hiyo ni biashara yao. Na unathengia wa gukorwo magikia makaya kuri thirikari ya kaunti ya Nairobi na gukinyaniria marihi ma kwamukira utungata uyu amwe ao maugite mitaratara iyo theria ikoretwo ikigucia makendekithia gwetho gwa kihonia kia na ihenya gia thina uyu. Unaona tusiramenya turorete gutandu nginya kanju mahurirwo thimu maretia mbeca riu tungikirora ku ni ndirenda thirikari nene ingirire nigetha tuiguike. Amwe ao riu mendekithĩtie unyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Nairobi na thirikari nene arĩ gukinyaniria motungata ma bata kuri muingi wa matura ma kaunti ya Nairobi. Ni thirikari ya kaunti ya Nairobi komeire matu tondu gutirira tungithi gwi thirikari nene. Thirikari ya Nairobi tabite kuoya wigiriki gukinyia uhoro gwi thirikari nene. Na sisi kama wakazi wa hapa tunajua shida ya maji imesumbua sana wamama kwa hii mtaa yetu. Ningeomba serikali tuongezee hata angalau siku moja tuwe tunapata siku 3 kwa wiki, maana tunateseka kama wananchi wengine, kipato chetu ni cha chini, hatuwezi nunua hayo maji. Andu-ini hamuci wotu ginotana Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Tuthie kuria Nyandarua kuria gikundi kimwe kia andu ethi kuma wodi-ini ya Sharagita kuu ni kuria Nyandarua ni kianjiriria mihango ya guthomithia muingi maundu ma kimuthingi maria marahanika bururi-ini marongoreirie mbeu njithi na atumia aria kaingi mahuthagia cikaro cia kungania mawoni ma muingi hamwe na micemanio ya baratha matura-ini. O ningi no marathomithia bata wa kumba kana wa kwiyumba thiini wa ikundi iria cingihotithia atumia na mbeu njithi kuheo uteithio wa mbeca cia thirikari niguo gwikuria. Mwandiki witũ Peter Mwangi ari na uhoro uyu makiria. Ona gutika thirikari ni ikoretwo ikihinyiriria andu ethi na atumia kwiyunga ikundi-ini cia gwikuria, andu aingi matikoretwo magikinyirwo ni motungata matiganite. Ũũ ni thina umanaga na kwaga umenyo muiganu, ona gutika kuri na gikundi kia andu ethi kuma wodi-ini ya Sharagita kiyumiritie na guthingiriria aruna ao hamwe na atumia kunyita itemi riao ukuri-ini wa matura kuria maumite. Tuceragira ikundi itiganite na nigetha tugakorwo tukimariria kamathomithia maundu ngurani
undu wa mbere ni kumathomithia horo wigie kwiyandikithia kuregister gikundi na nigetha magakorwo makirecognizewo ni thirikari na nigetha kungigia uteithio wothe ungiumana na thirikari magakorwo ati onao ni megukorwo makigia na ihinda riu ria gukorwo magiteithika. Nitukoretwo tugicemania turi atumia nigetha tuteithanie tunyitanirire mundu na uria ungi na nigetha tuhote kurugamia matura maitu o hamwe na micii itu o hamwe na bururi ni tondu hatari atumia ona bururi ndungirugama na micii ndingirugama. Na ithuĩ rĩrĩa tũikarĩte thĩinĩ wa ikundi ici ithuĩ ta ithuĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere ingĩenda kuga tũtirĩ maĩ tũtirĩ thitima na harĩa angĩ othe nĩ mahetwo ithuĩ hagacigĩrĩra gaka no ithuĩ tũtahetwo no igũrũ rĩa maũndũ mathĩ macio to mathĩna. Kamau wa Waithera marĩ na angĩ maratongoria mĩhang'o ĩno moigĩte atumia na andũ ethĩ marĩ na mweke mwega wa gwĩkũria mangĩyũnga ikundi-inĩ. Oho makĩria marĩ itũũra-inĩ rĩa Kamũkũnji no matarĩirie bata wao kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na kũnyita itemi ithurano-inĩ cia mũingĩ nĩguo magacagũra atongoria arĩa marĩ na cioneki cia kũmatwara na mbere. No tũrathiĩ tũkĩaragĩria andũ ikundi itiganĩte tũkamera hinya wa ũgũkorwo na kura yaku na hinya wa kura yaku na tarĩu nĩ tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩyandĩkithia. Ũguo rĩ nĩ wega tũgathiĩ tũthomithanĩtie tũkamera we na weyandĩkithia ũgũkorwo ũkĩyandĩkithio ũgũkorwo ũgĩthiĩ gũkũ na nĩgetha gũgĩkinya nĩ hĩndĩ ĩrĩa ya gĩthurano rĩ ũgagĩkorwo ũgĩkĩmenya atĩ onawe wĩna ũhoro ũcio wa gũkorwo ũgĩikia kura. Tũngĩgĩa na andũ a gũtũthomithia no tũgĩe na ũndũ wa gũcenjia na tũkinyũkie tũthiĩ kũnene no tũgĩe na ngũrani nene mũno kwanja ithuĩ atumia a gĩkundi gĩkĩ tũngĩthomithio na tũrutwo maũndũ marĩa ma ũthii wa na mbere no tũhote gũkũria maũndũ maingĩ. Tumia nĩ twendete kwendwo mũno na ũndũ ũcio ũkorwo wĩ wa kĩrathimo mũno koguo nĩ twendete kwendwo mũno koguo nĩ twagĩkena mũno. Tũngĩra tũteithĩrĩrie ũhoro wa maĩ nĩgetha ona tũthiĩ tũrathiĩ tũgĩkũrĩte ũguo tũrathiĩ tũkũrĩte rĩ hau nĩ ndakuĩ kũrĩkia mĩaka 70 ta njĩra nĩ ndĩhotaga gwĩka atĩ kũgucia maĩ harĩa thĩ ndingĩhota rĩu no njethire mwanake tawe angucĩrie ngũmũruta ha na Ngai nĩ amũrathimire tondũ tũmũhoyagĩra warie nĩgetha mumagare mũthiĩ mũkamathe. Ngiriboti Inooro FM kuma itũũra rĩa Kamũkũnji Cenagita gũkũ nĩ Oljorok kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro FM. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inooro shesheni hakuhe nawe. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Mimi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Kambuni ya Sifao Mobility aya neo athondeki nendia a ngari ya Toyota Hilux riu ni marakumenyithia ati ngari to ngari tondu ngari ya Toyota Hilux niyo ngari ĩrĩa ya igũrũ muno ĩrĩ double cab kana single cab ũngĩkorwo nayo thĩinĩ wa Kenya. Tondu Sifao Mobility ni marakumenyithia ati riu kwĩna kĩama kĩnene muno thĩinĩ wa Kenya na kĩretwo HOC kana Hilux Owners Club. Ũngĩkorwo wĩna ngari ya Hilux
ugurite gwa Sifao Mobility kana ona ugurite ri second hand kana ona ugurite ri ya kuimportwo we no igire thiini wa kiama giki kia HOC kana Hilux Owners Club. Ni undu wa horo makiria wigie Toyota Hilux nyitanagira na tabarira ya hagaria ni guku kwa Inoro FM o rucini o rucini. Inoro gene motare Inoro FM Inoro Basha nä twacokereria må thikä rä ria rä u nä getha tå korwo twä ikereka-inä rä a må ico rä a tabarä ra praise and worship na rä u nä tå gå thiä na mbere tå kä amå kagä ra ndå mä rä ri yaku kå rä a gwa 22989 mwena wa Facebook twä live mwena å cio ona Instagram YouTube TikTok koguo othe twamå kä ra ndå mä rä ri nguhä tå tå mä re ndå mä rä ri nguhä request yaku nä tå kå mä ona kå rä a gwa 22989 na warä kia gwä ka å guo oya thimå yaku oro rä u ngũririkania kwĩna mbeca ciaku na nĩngũkorwo ngĩnengerana ĩgĩkinya harĩa na ndagĩka 47 ngorwo ngĩtanĩra ciringi 10,000 nĩ woete nĩ ũrikĩte mwena ũcio star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash cokia kĩũria kĩmwe cokia ciũria igĩrĩ wahota gũkorwo nĩwe kwĩhotanĩra ciringi 10,000 tũkĩrĩkia tabarĩra ĩno. Teacher Beatrice nĩ ũtũmĩirwo ndũmĩrĩri? Nĩ ndũmĩirwo ndũmĩrĩri no ona itanaria ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩyo rĩ dina announcement funeral announcement nĩ tũkoretwo twĩna quite a challenging week twĩta mbarĩ ya Kamore tondũ we lost our grandmother last week and then this week we lost our auntie. Nĩ tũrarĩ na this team of Inoro funeral on Friday kuria Sabasaba na andũ a Sabasaba marauga twakinya Inoro tukamũgeithia mũno nĩ twageithĩka. Riu for my auntie etagwo Grace Jerry Kariuki nĩ wa Karai kuria Rusingiti Ndeia daughter of Mr and Mrs William Kamore wa Uthiru village mathiko magakorwo Wednesday na prayers si umuthi gwake kuria Ndeia akuĩ na Jambo TV koguo nĩkuo ngũthiĩ ndauma haha mũtũmĩrĩrie mũno tondũ ti ũhoro mũhũthũ tũkoretwo tũkĩ-go through na nĩ tũracokia ngatho tondũ Ngai nĩ aratũhe hinya ona family ya Kariuki and my uncle Kariuki Ngai akirĩrĩrie kũmomĩrĩria Ngai witũ amwe kũmĩrĩria na gwĩtĩkĩra na ithenya rĩu Ngai etĩkĩre kũrĩthinga na ikuũ cirotoma na ikuũ cirokinya mũthia nĩgetha twĩtũrĩre nginya rĩrĩa tũkaigania. Rĩu tũkwĩra Teacher na family yao na arĩa othe morĩirwo nĩ endwa ao Ngai amarathime amaririkane amahe hinya na ũmĩrĩru na John to tũgakĩmũtwara tondũ maũndũ mamwe ti mũndũ acagũraga mũthenya maũndũ mamwe mũndũ ndakiraga agabanga ta ũhiki koguo hĩndĩ ta ĩno rĩ no wega kũnyitanĩrĩra. Asante sana. Yes. That's awesome. Twende sasa. Ituria Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa tũraga tene Ituria Ngai kĩhoti Ngai mũnene Ngai ũrĩa tũraga tene Ituria Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa tũraga tene Ituria Ngai kĩhoti Ngai mũnene Ngai ũrĩa tũraga tene na tene.
gotire ngai ongetawe gotire na gotikange ina gotire ngai ongetawe gotire ngai ongetawe gotire ngai ongetawe gotire na gotikange eni dimoshareti ngode kashuroro ngode kashera ngode gotire na gotikange nama dimoshareti ngode kashuroro ngode kashera ngode gotire na gotikange gotire we dontosho waku gotire na gotikagea eni gotire we dontosho waku gotire we dontosho waku gotire we dontosho waku gotire na gotikagea nama oshareti ngode kashororoka ngode kashera ngode gotire na gotikange nama demushareti ngode kashororoka ngode kashera ngode gotire na gotikange Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetafuta kote, nimezunguka kote, nimetembea kote, hakuna na hata nimetembea kote, nimezunguka kote, nimetafuta kote, hakuna na hata kuweko. Nilikuwa sina kitu Baba ukanipa yote, nilikuwa ni mgonjwa Yesu we ukaniponya. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetafuta kote, nimezunguka kote, nimetafuta kote, hakuna na hata nimetembea kote, nimezunguka kote, nimetafuta kote, hakuna na hata nimetembea kote, nimezunguka kote, nimetafuta kote, hakuna na hata kuwepo. Orogoshwo ngai wangai ciothe, orogoshwo ngai wangai
mbario ngai wa ngai ciothe wa mbarario we munene ngai wa ngai ciothe we munene ngai wa ngai ciothe we munene orogoshwo ngai wa ngai ciothe orogoshwo ngai wa ngai ciothe orogoshwo wagĩrĩire ngai wa ngai ciothe wagĩrĩire ngai wa ngai ciothe wagĩrĩire nĩ ũhonagia ngai wa ngai ciothe nĩ ũhonagia ngai wa ngai ciothe nĩ ũhonagia ndũremagwo ngai wa ngai ciothe ndũremagwo ngai wa ngai ciothe ndũremagwo wahotanĩrwo mbara nĩ tha na hinya wake ngai nĩ tha na hinya wake ngai wahotanĩrwo mbara nĩ tha na hinya wake ngai nĩ tha na hinya wake ngai ũkĩra we mũgima nĩ tha na hinya wake ngai nĩ tha na hinya wake ngai wĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩ tha na hinya wake ngai nĩ tha na hinya wake ngai kũgĩa na mũciĩ mwega nĩ tha na hinya wake ngai nĩ tha na hinya wake ĩni na gũkorwo na ciana nĩ tha na hinya wake ngai nĩ tha na hinya wake ĩni ti kwĩrutanĩria mũno nĩ tha na hinya wake ngai nĩ tha na hinya wake ngai ona kana kwagĩrĩra nĩ tha na hinya wake ngai nĩ tha na hinya wake ngai ekanitha kũrũgama nĩ tha na hinya wake ngai nĩ tha na hinya wake ngai na andũ kũhonoka nĩ tha na hinya wake ngai nĩ tha na hinya wake ĩni ti kũmenya kiugo mũno nĩ tha na hinya wake ngai nĩ tha na hinya wake ĩni ona kana kwagĩra nĩ tha na hinya wake ngai nĩ tha na hinya wake ngai Franco Mchozi nakuona sana. Mudo Gyogo Dayo. Dayo Jim nakuona sana pia wewe. Yeni na idea kibisi masewani. Achau. Eta wa idea kibisi. Eta wa idea kibisi masewani. Idea wa kibisi. Mzee ruga ni idea waka. Idea wa kibisi. Ende namura
nakio nĩ kĩrĩa gĩcakayo moero menya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakio nĩ kĩrĩa gĩcakayo moero menya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Zakayo moero menya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa gĩcakayo moero menya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Araja nakuona sana, Shiko Job nakuona sana. Na idara ya mwisho Sharia Besha kule wacha kanike star 236 hasha star 236 Ile dato ile itetia jera wende anyonirie jera ya moyo akero kemurikega ikamotiga ginya koimathe nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa gĩcakayo moero menya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ Jesũ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa gĩcakayo moero menya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Makadams nakuona sana. Mudo wetwa Baba Jao. Oh yes, araja oh yes. Prauma mwaki taita sawa utongaji giteka sana. Ine umwathani nĩ ũnyonete ona gũthambia nĩ ũthambĩtie gĩtege matũ ũigue mahoya marĩa ngũhoya nginya kũima thĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa gĩcakayo moero menya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa gĩcakayo moero menya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Wasarai salimika sana. Mere wa idhiro wa vero. God bless you so much. Vivian Kasha nakuona sana hata wewe. Ebigo koya maige mwathani no nĩ ndahoya ũnjikaragie gakinya gwaku ngaheo thũmbĩ na ndũre nawe tene na tene. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa gĩcakayo moero menya nĩ kĩndũ kũrĩ thahabu na kũrĩ Jesũ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa gĩcakayo moero menya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Inoro FM hai kamode wito wagige thoko-inĩ Inoro no kero nikero no kamode wa gavana wagige marauga wote wako ndani ya Inoro sana. Nisalimie team praise and worship. God bless you. Ati no kamode no kamode ni orare Philip wa Jogo mwena wa Mau Summit githika muno kamode na teacher na team yothe ya praise and worship. God bless you so much. Ego igwete mundu renda love songs nitũkũmũinĩra. Yes. Mawĩko maku Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkago magega
nando ndihagio nake nderireria gugutukia na hananenda wingai mahinda mothe uguo niguo nienjoe witho wakwa mũrũmu nowe nienjũthĩrĩirie ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe nienjetereire gatũrũme ka Ngai ndirĩ ndona ũndigĩte kano gĩonenie ũnjĩkago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩhio kanjoera na ũkariganĩrwo nderirĩria gũgũtũkia na hanane Ngai mahinda mothe noguo nĩguo nienjoe witho wakwa mũrũmu nowe nienjũthĩrĩirie ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe nienjetereire gatũrũme Ngai mahinda mothe noguo nĩguo nienjoe witho wakwa mũrũmu nowe nienjũthĩrĩirie ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe nienjetereire gatũrũme ka Ngai ndũtaraga mehia mothe marĩa ndehitie tene nguoyaga ũnjohere na mawe ũkanjohera ũgathambia niĩ ngathera ngetĩkĩrĩka rĩwe nderireria gũgũtukia na hanane nawe Ngai mahinda mothe noguo nĩguo nienjoe witho wakwa mũrũmu nowe nienjũthĩrĩirie ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe nienjetereire gatũrũme ka Ngai mahinda mothe noguo nĩguo nienjoe witho wakwa mũrũmu nowe nienjũthĩrĩirie ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe nienjetereire gatũrũme ka Ngai. Wow. Request iria ri cia Valentines tucinire hau kana tucinire hau rĩu nĩho rĩu mbere ya tuinĩte rĩ mũthuri ũretwo PM marauga nĩoĩ family ĩyo ya Teacher Beatrice na rauga nĩoĩ mũndũ wĩtagwo Karo na niye ameachwa na mama yake ambaye they are related with Teacher Beatrice na gakiuga poleni sana ni tondũ wa msiba. Asante. Ngai athie na mbere na kũmũmĩrĩria. Aka nagacoka akauga tumugeithirie family ya Muhea, the Muhea's family mekuria mwena wa Kino mageithike muno. Yes. Rĩu nĩ wendo. Nĩ msimu wa Valentines. Arĩa matanainĩrwo nĩ hinda rĩanyu rĩu. *236 ndimwetaga Modani yake reke ticha tutongoria hau reke ticha tutereve ona ndiuma na thina Ngai mwathani Ngai kama ate kama niulizie ticha kama ako single. Haya
kiu no riraro coketio mu andu aracia mitambo-ini andikite na Gikuyu uguo tiracia Muthani akihura rũĩ-inĩ ndwatwaria menda-inĩ ndigenda kũriganĩra ngiuga menyerie ngoro gũkenagia mwendwa wakwa Ngai akena tũrathime mwendwa wakwa ndĩmwĩtaga maĩtu kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na switi hatino rĩake mwendwa wakwa ndĩmwĩtaga my lover kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na switi hatino rĩake mwendwa wakwa ndĩmĩkaga cua nĩ ndamuonia ikeno we no kwenda gũthuthĩrwo anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akarĩe we no kwenda gũthuthĩrwo mwendwa wakwa ndĩmwĩtaga my lover ĩni kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na switi hatino rĩake ĩni mwendwa wakwa ndĩmwĩtaga my lover kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na switi hatino rĩake mwendwa wakwa ndĩmĩkaga cua nĩ ndamuonia ikeno tũrĩa mwathani aranjatha anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akarĩe we no kwenda gũthuthĩrwo anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akarĩe we no kwenda gũthuthĩrwo mwendwa wakwa ndĩmwĩtaga my lover kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na switi hatino rĩake ndĩmwĩtaga my lover kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na switi hatino rĩake Mungu amesaidia rwĩmbo rwa wendo mũndũ ndainakũrĩte maitho nĩ he ũndũ mũndũ ahingaga maitho rwĩmbo rwa wendo ti mũkũre maitho gũkũ we wiki Ngai athurĩire nĩkĩo ngũmenyithia ciaria akwa andũ aitũ hamwe na arata akwa nĩwe gĩkeno kĩa ngoro yakwa nĩwe nyama ya nyama ciakwa nĩwe ihĩndĩ rĩakwa nowe wiki Ngai athurĩire gĩke gĩkeno kĩa ngoro yakwa wĩkĩra gĩcũhĩ itarĩ na guoya mbere ya aciari akwa na arata akwa na mbere ya kanitha wa Ngai nĩwe gĩkeno kĩa ngoro yakwa nĩwe nyama ya nyama ciakwa nĩwe ihĩndĩ rĩakwa nowe wiki Ngai athurĩire twĩke gĩkeno kĩa ngoro yakwa nĩngwĩta mĩtwa itarĩ na guoya mbere ya aciari akwa na arata akwa na mbere ya kanitha wa Ngai nĩwe gĩkeno kĩa ngoro yakwa nĩwe nyama ya nyama ciakwa nĩwe ihĩndĩ rĩakwa nowe wiki Ngai athurĩire twĩke gĩkeno kĩa ngoro yakwa nĩ wendo Johnny next time wĩkĩre ka radio nawe wĩkĩre gakuo ka radio nawe niĩ ndĩ na iratũ cia radio na ũguo gwĩtwa mĩtwa itarĩ na guoya mbere ya aciari akwa na arata akwa na mbere ya kanitha wa Ngai nĩwe gĩkeno kĩa ngoro yakwa nĩwe nyama ya nyama ciakwa nĩwe ihĩndĩ rĩakwa nowe wiki Ngai athurĩire twĩke gĩkeno kĩa ngoro yakwa nĩwe nyama ya nyama ciakwa nĩwe ihĩndĩ rĩakwa nowe wiki Ngai athurĩire twĩke gĩkeno kĩa ngoro yakwa ici cia wendo John ndarenda kuoywo turenda kũririkana andũ arĩa othe mararũmirwo heartbreak
otokeinaga ũguo rĩ nĩ wega gũteterithia tuge atĩrĩrĩ ithuothe twĩ maciaro ma wendo ithuothe everyone mũndũ wothe wokire mũhuro wa thĩ rĩ nĩ maciaro ma wendo. Yes, by the way tukorwo positive. It is a very no wega gũstate atĩrĩrĩ yeah, it works. It works. Yes. Love works. Marriage yes. works. Yes, it does. It works. It works. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ Kamonde. Tũririkane arĩa othe mararũmirwo heartbreak ira. Wega. Tumere Ngai athiĩ na mbere na kũmomĩrĩria na kũmekĩra hinya. Na mahũa matitũra no makũhoha. Na mahũa nĩ indo cia thĩ. Nĩ mego ya mũhuro wa riũa na ihũa rĩu ndũrĩa ũrĩa ũraheirwo. Ũtige kuona ũrĩa ũtanaheo tatarĩ mũndũ tondũ ona waheo ndũrĩa. Andũ aya rĩrĩ matinaheana mahũa. No umenye. You can tell. Kaĩra thaka na kĩndũ kĩaheirwo rangi mũtune. Red flag. Deja. Red flag. Wewe ũkorwo ndũnaheo ihũa. John Kemene we nawe ũraheirwo tiga gwĩtĩra ũrĩa ũraheirwo tondũ ona we rĩu rũa rĩaku ndũnaroka kwendia. And you see the reason why we are advocating for this. Because John ire. Ayari. Aha. Taina rwĩmbo rũrũ haha John. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie Tafadhali Taina. Ona Igua macaria mũno. Turenda wĩinde rũa. Ũigue ruo biũ. Ndĩrenda kwanja gwĩkĩra nginya emotions. Igue. Kamonde. Ndendire kũrĩo nĩ nyamũ mwendwa ngwetereire. Ndendire kũrĩo nĩ nyamũ mwendwa ngwetereire. Ngwetereire mwendwa ngwetereire. Ngwetereire mwendwa ngwetereire. Ndetaga nyamũ cia gĩthaka mwendwa rĩtwa rĩaku. Ndetaga nyamũ cia gĩthaka mwendwa rĩtwa rĩaku. Rĩtwa rĩaku nyamũ cia gĩthaka. Rĩtwa rĩaku nyamũ cia gĩthaka. Rĩtwa rĩaku ndendaga kũhũrwo nĩ anake mwendwa ngwetereire. Ndendaga kũhũrwo nĩ Kamonde mwendwa ngwetereire. Mwendwa ngwetereire. Kamonde wanjũragia kĩ? Ngwetereire mwendwa ngwetereire. Niĩ nĩngwendete mwendwa nĩngwendete. Mwendwa nĩngwendete. Wow. Nĩ Kamonde gwĩciragia nĩ worship. Wow. Niĩ nginya ngũigua kũhũ. Rwĩmbo rũu reke ngwĩre Kamonde. Rũu nĩ rwamwe. Ti rwa andũ othe. Rũhana tarĩ rĩa mararũmirwo nyamũ ĩyo tũkwaragia ũhoro wa. Wega kidogo. Nĩ wĩ rũrũ Kamonde. Rũrĩkũ? Ndagĩka ĩmwe? Yes. Ingĩkwĩra atĩ nowe tunyendete wendo waku no ũhe tene na tene matuko makwa mothe ũmũthĩ rũciũ na oke ngoro wĩrũiga njũke harĩ we. Haya
gutire kindu kiega ta wendo wa ma kaire tu wewe mwega wi ngoro ta ya mwana we mundu wi utana we mwedi twana gutire hana tawe haya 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 igutire kindu kiega ta wendo wa ma mwanake wewe handsome we ngoro ta ya mwana na nikiwe utana ore mwedi twana gutire ukihana tawe haya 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 Guy. Mtu anadhidhimuko Guy. Unasikia ukipendo. Unasikia msisimuko. Badino ni ndathime. Ndaigua. Mutikaina ringi. We. Ndaigua twitwo hiki wa kuri. Turathimo turi o guku. Kaina icio. Twitwo hiki riu. Twitwo hiki. Reke twambe tuthie tuheane highlights. Tucoke nigetha tuheane namba. Tuhengere muhotani ciringi 10,000. We na wende ikeno ĩmwe no ikuhonokia muthikiriria. No korwo we niwe kwihotanira ciringi 10,000 *236 *2#. Na riu tondu mathaa ma guthoma ni matigitie ndagika 11 tu ng'ang'a wa Njoroge oke haha atuthomere mohoro riu ngomba kuheana maria mamwe ma maria akoretwo agituhaririria. Maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Atongoria a mung'ethaniro marĩ kanitha-inĩ wa PCEA Zimmerman gũkũ Nairobi. Endwa na arĩa marĩ ihiko-inĩ gũthingatwo mahĩmbĩrie wendo na ũrũmwe. Hau nĩ ngũcokera. Endwa arĩa marĩ ihiko-inĩ mathingate ũrũmwe na wendo. Na atumia na mbeũ njĩthĩ kũrio maingĩre ikundi-inĩ cia kũmahotithia gwĩkũria. Macio na mangĩ maingĩ tukumenyithio ni mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetikire kuheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Basa macio nĩ maria mamwe ma maria Ng'ang'a wa Njoroge gũkora gĩtũmenyithia ikĩhanda thaa 7. Na rĩu tondũ ĩtigĩtie tu ndagĩka 9 nĩ ihinda ndĩrenda kũneana mbeca kũrĩ Hana Wairimu Kamau ciringi 10,000. Ũcio nĩwe mũhotani wa ciringi 10,000 cia Changamkia. We nawe ũtarikĩte mwena ũcio bado kwĩna mbeca ciaku. Gavana nĩ aroka na aroka gũkũnengera mbeca. *236 *2#. Hana Wairimu Kamau niwe turahurira thimu tuigue nake mwena ũrĩkũ nigetha akorwo nake akiamukira ciringi. Acha ke tuhure neno tuone 011 89 *236 *2#. Kwa ihinda rĩrĩ tukorwo tũgĩthikĩrĩria rũrũ kaira ndĩmũcaria.
rĩrĩa twarĩaga nyama ya rũrĩmĩ ndĩyo ciugo ciandĩkaga ngoro kũndũ caiwa kũndũ itangĩtharũ. How are you? Hana uhoro waku? Hana uhoro waku? Gũkũ nĩ kwa Inoro, njĩtagwo Simon Kamonde. Uhoro waku wĩ mwena ũrĩkũ? Atĩ bĩkũ? Tũmũcarie rĩngĩ. Tũmũcarie rĩngĩ. Hello. Hana wa Irimũ Kamau. Ũhoro waku eta wanjĩra wĩ mwena ũrĩkũ? Ateko? O Kandara. Rĩu ndagwĩtĩra ciringi 10,000 gũkũ kuma gũkũ kwa Inoro cia Changamkia. Nĩ ũkũrikĩte mwena ũcio ĩ? Rĩu we nĩwe watuĩka mũhotani wa ciringi 10,000 mbeca baribari. Na ameni ameni no ngĩcirora ciĩ thimũ-inĩ yaku ndagĩka ta ĩno. Na mbeca itithirĩte, gavana nĩ aroka na ingĩ *236*2#. Ndũkĩgeithia andũ erĩ mĩtambo-inĩ makoigue. Ehe. Na ngeithie mwanake wakwa ĩkũcia Bakasi akuaga na taxi. Ehe. Na ndĩmere maikire kũu Inoro nĩmbeca nĩirehe gũtarĩ ona ũmagerie bahati. Thank you so much. God bless you. Congratulations. Thank you. Cio nĩ mũhotani wa ciringi 10,000. Na rĩu rĩ, tondũ mathaa nĩ mathira rĩ, John Praise geithia andũ erĩ, ũrĩa geithia andũ erĩ, Teacher Beatrice geithia andũ erĩ. Tũkũheo mũgũtũhe namba ĩmwe ĩrĩa mũngĩnyitĩka nayo. Ĩyo nĩ kũigana kwa ihinda rĩrĩ nĩgetha tũkorwo na ithuĩ tũkĩnyita gavana ũgeni tondũ nĩoka nĩgetha atũkerũrĩre ngogoyo. Thengiũ mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa 4 nginya thaa ici. Niĩ njĩtagwo Teacher Beatrice in all my social media platforms. Andũ a Karatu nĩ ngũmuonete geithikai mũno na mbere ya Kamata. See you next Sunday, same time, same place. Yes, I. Na niĩ ngetwo John Praise wa Werũ na nĩ ndakena mũno nĩ ũnyitanĩri waku mũthikĩrĩria witũ. Na mbere ũngĩona bandi ĩno nayo ũtwĩte event ĩrĩa yothe wĩ nayo, whether nĩ ũhiki kana nĩ rũracio kana nĩ any kind of an event, nĩ tũkaga na nĩ tũkaga nginya na PA. Koguo ũngĩenda gũtũhũrĩra thimũ nĩ 0717 733 984 0717 733 984. God bless you until next time. Thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Josephat Macharia. Na nĩ nguga nĩ thank you so much mũthikĩrĩria. Nĩ njĩtagwo Macharia na no njĩtagwo Josmark Records. Na ngĩenda kũnginyĩra namba ĩyo ya John Praise rĩ. Onayo no ũtuĩke wa kũnyita ũngĩhũrĩra nayo. Ngwendaga kũgeithia Jackie Jos, njoke ngeithie Peter Mushiri na Grace Wangui na family yothe ya Gacoki kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya. Thank you so much. Rĩu ũguo nĩkuo twarĩkĩrĩria tabarĩra praise and worship na ndĩrona gavana nake nĩ akinya tũmũnyite ũgeni rĩu oke atũkerũrĩre
tabarĩra-inĩ ya Ngogoyo. How are you, sir? I'm good, and you? I'm very, very fine. Nĩ wega ũguo. Mbere ndoka kũmĩtatia. Woka kũmĩtatia. Na andũ matindaga makĩnjũria gavana eku. Nĩ akinya. Rĩu nĩ tate. Mathaa 5. Ithe tiguo? Nginya rĩrĩa rĩhanda thinacara. Nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũtũtongoragia wega na nĩ tũkwendete. Na mũthikĩrĩria oragia Sunday gakinya nĩgetha ũke ũmũkerũrĩre aigue wega. Na nĩ ihinda rĩa wendo tugerie tũgũtũthakĩre ona rĩ rumwe rwa wendo nĩ tũkũigua wega. In fact ũmũthĩ mathaa 5 nĩ nyĩmbo cia wendo. Nĩ nyĩmbo cia malavu tũkorwo tũgĩtatia. Gũkerũra nĩ gacemu kanini mũno. Kũingĩ nĩ kũmĩtatia. Tũgũtatia cia wendo. Thank you so much. Andũ mahũrĩtwo kĩrĩio nĩ mũracia. Andũ mahũrĩtwo kĩrĩio. Riboti iria ndĩna cio rĩ cikinyĩire gavana rĩ ndĩna riboti kĩrĩio andũ mahũrĩtwo kĩrĩio kumahũrĩria na karwĩmbo karĩrĩ mwendo